Ndarama cia gucenjia gatiba kuhitũkĩra referendum ikoretwo ikigambĩra hakuhĩ na gwatongoria magiakĩrĩria kambeini cia kuha mũingĩ ũkanyita mbaru mendekithia marĩa makaheanwo kuhitũkĩra riboti ya BBI ĩrĩa ĩkahũthĩka ta ngari ya gũkinyia Kenya mogarũrũku-inĩ ma gatiba. Sasa ni wakati wa rege sasa kuendelea mbele. Sivyo? Sisema? Nobody can stop reggae. Thutha wa igongona rĩrĩa gwĩtĩtwo gũtharara kwa ihinda kumana na mbura nene mwena wa Bomet, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga no wathire na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya gũcenjia gatiba na gũcokereria kwa rege, ona gũtuĩka a Kenya matirĩ maramenya kĩrĩa marerwo makanyita mbaru kuna riboti ya mũthia ya BBI ndĩraneanwo kũrĩ we na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũmũthĩ kambeini ĩno ĩkĩambĩkwo kaunti-inĩ ya Bomet. Wakati tulikuwa tumeendelea, alafu hii corona ikatoka mbinguni ikaja hapa ikalazimisha sisi tuende half time. Kwa sababu tukaenda half time, rege ilienda half time. Raila akiuga matiragoagwa na gũtirĩ hĩndĩ megũkira nginyagia matigĩrĩre icunjĩ imwe cia gatiba nĩ ciacenjio, na kwa ihinda rĩrĩ mũgithi wa rege no kũrũgama ũrũgamĩte ĩndĩ nĩ ũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Tunataka kuyarekebishe, tupige msasa hapa ili nchi yetu iweze kuendelea mbele kama muungana. Ihinda-inĩ rĩu Raila no onekire gũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkũ akiuga ndabatiĩ nĩ gũtwarithia na mbere ũteti wa kũregana na ũcenjia wa gatiba kuona ihinda nĩ ikinyu kũgĩa na mogarũrũku. Naona jamaa wameenda wamerarua huko juu kubwa, sasa narudia kurushia kina mama kidogo hapa, vijana kidogo hapa, ati wa kanisa yuri. Lakini angalie ati hii keki hii tutapanua namna gani ili hao watu waweze kupata chakula peke yao bila wao kuja kupewa namna hii, kurushiwa namna hii. Sisi tunataka kuona kama keki ya Kenya inapanuka, alafu watoto wetu wote ambao wana njaa wanapata chakula. Na kwa mwena wa Embu ũteti ũmota ũyũ Minister wa ũrĩmi Peter Munya akiuga megũkorwo makĩmũrĩka harĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũngĩteithĩkĩra na no mwaka mendekithia marĩa mekũheanwo riboti-inĩ ya BBI makorwo na ũguni kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Kwa hii mambo ya BBI inakuja, number 1 ni 1 man 1 vote 1 shilling. Ama namna gani? Sisi hatutaendelea ati sisi pande hii tunasurabu kupata budget ya kutengeneza barabara. Kuna wengine wanaswim na pesa wajui wafanye nini. Uteti wa BBI nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩrwo na makĩria ica ikuhĩ ona gũtuĩka ũndũ ũyũ kũringana na rĩrĩa kamĩtĩ ya andũ 14 makaneana riboti ĩyo ya mũthia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na thutha ũcio ĩtamanio kũrĩ mũingĩ nĩguo methomere kĩrĩa gĩ thĩinĩ, na kuma hau ũteti wa gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ ũgakorwo hũrĩtwo cabi.